tũgĩthathaũra magathĩti. Thaa icio ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 29 na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ nĩ mweri 25 mweri-inĩ wa gatatũ tũkĩmũrĩka na tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ngathĩti ya The Standard, ngathĩti ĩno ĩraria ũhoro wa custody hora ĩgacoka ĩgekĩra mbica ĩtarĩ thaka mũno. Ĩno nĩ mbica ya minister wa tene Raphael Tuju akomete handũ tĩri-inĩ na gũgacoka gũkomenyeka kana gũkoimbũka akomete therũ-inĩ ya borithi akĩrigitwo, na maũndũ maya mothe nĩ macoketie ciũria ikoragwo ciĩho kana borithi nĩ makoragwo na mĩtugo mĩkinyanĩru hĩndĩ ĩrĩa mekũnyita andũ. Kĩũndũ gĩkĩ gĩothe nĩ gĩtarĩirio ũrĩa Tuju anyitirwo na ũrĩa acokire kũhithũkĩrwo, na hĩndĩ ĩno ahithũkĩirwo nĩ acokire kũgĩa na nguraro. Ũyũ nĩ mũndũ wagĩte mũtino wa barabara, nĩ atũire na thĩna wa mũnyiginyigi na agĩcoka gũikio thero, na kũratuĩka hĩndĩ ĩrĩa aikio thero arĩ oro mũrwaru, arĩ na ruo, ona ningĩ aikio thero nĩ acokire kũgĩa mathĩna mangĩ, mathĩna ma cukari, mathĩna ma pressure, na hĩndĩ ĩno yothe aigĩtwo thero-inĩ hehu na borithi magĩcoka kũmũgiria kuona ndagĩtarĩ. Thaa icio ũguo Tuju nĩ mwĩhĩre mũno, kũratuĩka thibitarĩ na nĩ mũndũ mũtindĩke. Ndeto yothe nĩ ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Gatheti ya Daily Nation, rũgano rwa page 1, Grief Politics Collide. Gatheti nĩ raria ũhoro wa ndeto ikoretwo igĩthiĩ na mbere na kwario nĩ ateti, na ateti nĩ makoretwo na siasa cia kũhakana ndoro, no magĩthiĩ na mbere na ũhoro wa kũhakana ndoro na ũhoro wa irumi. Nĩ makoretwo makĩgucia na makagweta marĩtwa ma ciana ciene. Ici nĩ ciana iria iracoka gũtuĩka atĩ ciana ici nĩ ciekĩrĩtwo mahu igĩcoka kũragwo, na gwacoka gwatuĩka atĩ he mũteti ũkoretwo akĩorotwo akerwo nĩwe wĩkĩte maũndũ maya mothe. Rĩu family cia ciana ici nĩ ciarĩtie ikera ateti gai na mũtugo tafadhali mũroka gwĩkĩra ciana citũ iria ciarĩkirie kũhurũka thĩinĩ wa siasa cianyu cia gĩko. Ithuĩ nĩ gũcakaya tũracakaya nĩ ũndũ wa ciana citũ, no mũgacoka mũgatua gĩcakayo gitũ ti kĩndũ gĩa bata. Siasa ici cianyu cia kwaũra na nguo na kũruma na mũgĩthiĩ na mbere nacio, mũtige kũrehe ciana citũ na mũtũhe gĩtĩo ta family. Family nĩ ciarĩtie ona igatarĩrio ũrĩa makoretwo magĩthinĩkĩrĩrio, makerwo ihicokei macira maya nĩgetha tuhote gũtindĩka mũndũ fulani. Maũndũ macio nĩ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya Daily Nation. Gatheti ya People Daily, gatheti ĩno raiga ũhoro wa kĩũndũro kĩu ndatarĩria Portimouth Politics, na gatheti ĩno ĩratarĩria ũhoro wa thoni iria tũkoretwo tũkĩona, siasa cia irumi, siasa cia kwaũra na nguo, siasa cia njokanĩrĩro. Na Portimouth nĩ kuga kanua gatarĩ thoni, nĩ kuga kanua gatoinagĩrwo mathĩgĩ, nĩ kanua kangĩtemania irumi oro ciothe na kwaria maũndũ marĩa metagwo mahũra thoni. Koguo gatheti ĩno ĩratarĩria ũhoro wa maũndũ marĩa Akenya makoretwo makĩona, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa kĩeha mũno. Macio nĩ magathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na no nyambĩrĩria na kũrĩkĩria ndeto tondũ ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Icanjama nene ciĩgiĩ kũnyitwo kwa Raphael Tuju, ici nĩ icoketie mathũgũta matũire ho megiĩ mũtugo wa borithi hĩndĩ ĩrĩa marahithũkĩra na hĩndĩ ĩrĩa maranyita andũ. Tuju thaa ici ũguo ngathĩti ĩgatarĩria thibitarĩ, na nĩ mũndũ ũtindĩkĩtwo nĩ mwĩrĩ, nĩ mũndũ mwĩhĩre mũno, na nĩ kumbũkĩte atĩ anyitirwo na agĩcoka gũikio thero arĩ o na mathĩna ma mwĩrĩ. Koguo na agĩikio thero, ũyũ nĩ mũndũ watindĩkĩtwo na nĩ mũndũ warĩ mũrwaru, na nĩ kuonekanĩte wega kana ona hĩndĩ ĩrĩa kuonekanĩte wega atĩ Tuju nĩ arĩ mwĩhĩre na nĩ arĩ mũrwaru, mawakiri nĩ maroiga atĩ Tuju nĩ agiririo gũkorwo akĩona ndagĩtarĩ, na kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩcoketie guoya mũnene mũno wĩgiĩ ũnyamarania hĩndĩ ĩrĩa andũ macoka gũtuĩka nĩ manyitwo nĩ borithi. Twanaigua ng'ano cia andũ magĩtarĩria mĩnyamarĩko ĩrĩa manatũngio nĩ borithi hĩndĩ ĩrĩa manyitĩtwo, ona nĩ tũkoretwo tũkĩigua maũndũ manekĩka, andũ magatindĩkwo na magekwo maũndũ nginya magakinya handũ mekũhatĩrĩrĩka mũno, ona andũ angĩ managĩcoka gũkua hĩndĩ ĩrĩa me moko-inĩ ma borithi. Reke ngũhe ndeto ĩno wega kũringana na rũgano rũrũ rũrĩa rwatarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Rĩu ndeto ya kũnyitwo na kũhingĩrwo kwa Raphael Tuju nĩ coketie mathũgũta ma mũingĩ na ciũria nene ikoretwo ikĩũrio ciĩgiĩ mĩtugo na mĩkĩre ya maũndũ ya borithi hĩndĩ ĩrĩa manyita mũndũ. Mũno ciũria iria ci haha nĩ maũndũ megiĩ mĩtugĩre na hihi ũnyamarania wa andũ hĩndĩ ĩrĩa me moko-inĩ ma borithi. Ndeto thaa ici ũguo kũratuĩka ona ti ũhoro wa kũnyitwo gwa Tuju, ũhoro wa kũnyitwo gwa Tuju kana maũndũ ma mũndũ kũnyitwo, maya nĩ maũndũ makoragwo mekuo. Kĩmũrĩ haha nĩ gĩcokete maũndũ-inĩ marĩa macokete kũrũmĩrĩra thutha wa kũnyitwo gũkũ gwake. Tuju anyitirwo mũthenya wa Jumatatũ na arutĩtwo mũciĩ gwake kũrĩa Karen, na agĩcoka kũhingĩrwo thero mathaa maingĩ, ona hingĩrĩtwo gũkĩonekaga wega ũyũ nĩ mũndũ wĩhĩirwo nĩ mwĩrĩ, athire na mbere na kũhingĩrwo, ona akĩonekaga mũndũ nĩ mũhatĩrĩrĩku na mũndũ ũyũ nĩ mũrwaru. No kumbũkĩte atĩ Tuju acokire nginya kumwo kanya ga gwetha ũrigiti, ndagĩtarĩ makĩgirio gũthiĩ kũmuona na acokire gwĩtĩkĩrio gũthiĩ thibitarĩ hĩndĩ ĩrĩa arĩkĩte kwerithĩka mũno, koguo agĩũka gwĩtĩkĩrio athiĩ thibitarĩ. Tuju nĩ mũndũ ũrahatĩrĩrĩkĩte mũno, no ndeto nĩ iroiga atĩ gũgĩkinya mũthenya wa ira Tuju nĩguo aracokire kwĩhĩrwo na njĩra
njira nene he video ithakoretwo igithiururukana no irathiururukana nenda-ini na video ino ni yonanitie Tuju ikarite wi mundu mwehere mundu uroneka wega ti mundu mwega mundu uyu ena ruo na mundu uyu akoneka akomete thero thi ahumbiritwo na kamurengeti na agacoka agekirwo riera-ini ria oxygen ndagitari kuratwika maheirwo rutha tu rwa kumuona ari othero akomete thi kaundu gaka ndatariria akomete thi na agekirwo riera ria oxygen no ririkane thero ni kundu gutari na indo cia bata cia urigiti no ni agiritio gukorwo agithie thibitari koguo ndagitari macokire gwitikirio guthie kumuona hindi ria mundu uyu atindikitwo ni mwiri muno wakiri a Tuju ni moigite ati ithimi ciake cia cukari ni igwite kana cukari wake tuge ni uragwite no gacoka thi muno na bado no arakire na githina kinene gia gukorwo ati thakame thinikirio yayo kana pressure ya thakame ni irarugite mathina maya ni mathina maria tungiuga ni mathina serious na mathina maya mabataraga mundu gukorwo agitangikirwo thibitari ina indo iria ciothe irabatarika no na Tuju na mathina macio manene megie mwiri wake ni agiririo guthie thibitari na ndagitari kuratwika ati merirwo no mahotire tu kumutangikira ethero koguo ndagitari merirwo matiguthie nake nigetha makamutangikire thibitari merirwo angekone mekwenda guthie na mbere na kumutangikira no mahotire kumutangikira ethero gutiri undu munene madagitari mangirahotire kumuteithia naguo ethero tondu thero ririkanete thibitari ndagitari kuratwika marageragia tu o kumwiga muoyo utuko wothe no hindi no ndagitari marathiaga na mbere na kugeria mundu uyu no arathia na mbere na gutindikwo na kwatererio ni mwiri na nokio Tuju muthenya wa mothe turoiga uyu ni mundu mutindikana ni mundu wiheirwo muno utuko ucio wa muthenya wa iyo Gatheti ni ratariria ambulance ni atumitwo tondu ni kuonekanite wega Tuju ni athiite na mbere na kuhatererekana neno ambulance yareketio nigetha imwe mutware thibitari wa Karen no ambulance ino ni acokire kugirio kuingira kuria njera-ini mawakiri make ni maroiga ati ni mathaithanite muno Tuju arekwo athie thibitari tondu ni monaga ti mwega na ni monaga hahota gukinya handu hathukane muno no maroiga ona mena mathaithana maya mothe ni macokire kuregerwo biu na Tuju agithie na mbere na kuhatererekana Eugene Wamarwa ni aroiga ati Tuju tuko mothe ona emwehire aigirwo thero yari na heho nene muno na ati kuratwika aigirwo githina-ini giki giothe kia mundu utindikitwo ni mwiri mundu rathie na mbere na kuhatererekana githina giki giathire na mbere mathaa 18 mundu murwaru mundu muhatereriku na borithi no marona mundu no arathie na mbere na kwihirwo no agithia na mbere na kwihirwo agithie na mbere na kuigwo thero yari na heho mathaa makiria ma 18 Wamarwa ni aroiga ati ona mundu utare na mathina ma mwiri ta maya Tuju ndatariria ena mundu ona no mundu we sawa ona akiangeigwo kuria Tuju araigitwo mundu uyu no ekugia mathina ma mwiri na koiga ni undu wa kuigwo kundu ta guku na gucoka kugirio kuona ndagitari nikio tha icio guturari uhoro wa Tuju ari mundu mwihere muno Wamarwa ni aroiga ati Tuju agiririo kuona urigiti uria ungia muteithiriirie kuria thero na riu ati maundu make no mathiete na mbere na kuhotoma ni ari na thina wa munyiginyigi ndi atwire na thina wa munyiginyigi uririkane no ndagweta na thina wa munyiginyigi cukari wake no acokire kugwa na pressure nayo ikiambata ruo ruria Tuju arira ruo runene ona gukiri ogwo ne ruo ruru ndagweta rwa munyiginyigi uyu ni thina Tuju agite kumoro gatene tondu ni agite na mutino muru wa ngari na hau no acokire kugia na nguraro etoire mugiaga muno ya munyiginyigi uyu acokire kugia na nguraro hindi no borithi maramuhithukiire na ne monekanire mamukuanitio rogo takimurigo magicoka kumukunjithia ngari-ini anyititwo na ngeneia na icanjama na ona gutiari kunyitwo gukuneta kuhithukirwo na kugeria guthinikanio ngari-ini na giki nikio githina ningi kiria giacokire kwihiriria nguraro eno atwire nayo ya munyiginyigi haha neho agire munyiginyigi spinal cord koguo haha neho acokire kugia nguraro eno ikoretwo ikimugia muno na ikoretwo ikimuheruo eno ya spinal cord uguo agikio thero mundu uyu tayari ari na thina uyu wa munyiginyigi no riu ningi aikio thero ni acokire kugia na mathina maya ndagweta ma pressure ni abatire na cukari naguo ni ugwire no ne na mathina macio mothe ngathitwe na gatariria ati Tuju ni oimirwo urigiti wakiri ungi uretwo Abel na Butora koria gitumi gia kugiria Tuju guthie thibitari aroiga Tuju kugerio githina-ini giki giothe kiari kiriko Tuju ti mundu ungirwo ati angiuma thero ati ni mundu ugwati kuri muingi na ti mundu urerwo ati ni akura tondu uyu ni mundu ukoretwo akigeria kuhonokia mugunda wake angeko ni mugunda waku urageria kuhonokia ungikiura ugithie ko Tuju kuringana na wabici ya DPP arenda guthitangwo na uheani wa ndeto cia maheni na kuratwika ati ni aritie maheni kana akaheana ndeto ya maheni kuri afitha wa borithi ati ni ahenetie borithi maheni arerwo ahenanetie atia Tuju arerwo ati ni ahenanetie hindi iria oigite ni aroimwo thutha ni ngari atoe macio nimo maheni maria arerwo ati ni ahenanirie hindi iria athiite kuhura riboti na kuga ati ni akoretwo akiumwo thutha ni ngari atoe wakiri na Butora akoria borithi mamenya na kina matieketio thuthuria ati Tuju ni kwenania arahenania maya ni maundu mabatie gukorwo magithuthuririo no Tuju na uhoro ndu thuthuritio no tayari borithi
nä mambä kuga atä nä kå henania arahenania Tuju rä u nä arekä tie gå tengerio thibitarä wa Karen Hospital gå kå nä kwo aratangä kä rwo no kå ratuä ka ona ndaikarä te wega no akoretwo kana kä å ndå gä kä gä tikarä te wega aratwarirwo må thenya wa ira mathaä-inä ma mä araho na nä kå ratuä ka Inspector General wa borithi aracokire gwä tä kä ria Tuju gå twarwo thibitarä thutha tu wa horo kumbå kana horo kuoneka maå ndå nä magäthire na mbere na gå thå ka koguo Inspector General aretä kä ririe Tuju akorwo akä anyå kä o thibitarä o hä ndä ä rä a maå ndå mathå kanä te biå Tuju arä gå kå thibitarä no murangere koguo ndaikarite oroguo kuratuika no murangere ona thaa ici na ona thaa ici uguo jawa wadi wake kuratuika kurungie afitha a borithi Kalonzo Musyoka aroiga kiundu giki gia Tuju kunyitwo na kuumwo rigitine kiundu gia gutigirira ni aherithika biu ati giki ni kiundu kirekagwo nigetha Tuju atigirirwo ati ni aherithika biu no ndeto ino ni cokete kuoya mwerekera wa giciaca tondu President William Ruto akiaria kure mwena wa Siaya aroigite Tuju ni kwirwo areritwo hithe ni andu aria aroigite ti arata ake na ndagwetete andu aya na aroigaga ati andu aya maramwirite uguo nigetha gucoke gutwike ati Tuju ni agwetwo anyitwo migwate na President aroigaga ati ni kuri andu makoretwo makienda kwiguna na siasa cia mathina ma Tuju ni aramwirite kabethe arata ega gukira arata aria marathie kugeria kwiguna giciaca na mathina make Kalonzo Musyoka na kene aracoketie merione ya President na aroiga President no arumane uria ekwenda tondu ati nimamutigeire irumi na Kalonzo arathie na mbere aroiga ona President agithia na mbere na kurumana Tuju ni arabatara ihoto ciake iria itarĩirio nĩ gĩgatiba tondu ona gũtirĩ mũigana wa irumi ũngĩcenjia ũhoro ũrĩa wĩ wama ati Tuju nĩ Mũkenya ũrangĩrĩtwo nĩ gatiba na one na mathĩna nĩ abatie gũkorwo akĩheo ihoto ciake iria atangĩtunyũkithio tondu nĩ ihoto ahetwo na igĩtirĩtwo nĩ gatiba Kalonzo ona nĩ arathire na mbere na aroiga ati mathĩna marĩa mothe Tuju ena mo mathina maya ni kugererio ragererio na aroiga ti mundu ungi uramugereria mathina maya ati ni President Ruto we mwenyewe uragereria Tuju mathina maria enamo ni aroigite President ni utumite borithi nginya ati borithi aria marugamite nja wa wodi ya Tuju ati matumitwo na makaheo watho wa kurugama hau mathie na mbere na kunyamaria Tuju ati mahetwo odeo ni President William Ruto koguo Kalonzo ni aroigaga mathina mothe maria Tuju aragera gutie mundu ungi uramugereria mathina macio aragererio ni President we mwene maundu maya mothe ni maratario ni ngathĩti ino ya The Standard githina mbere na ngathĩti ino kwena Kìmako na kiriga kinene riu kigie Mĩĩrĩ 33 iria reketie guthikurio kuma kiburi-ini kia mwito maya ni maundu mekikite tuburi-ini twitagwo Makaburini kule mwena wa Kericho County kiundu giki ni kiundu kia ngujiriri nene muno na kwena ciuria cia uria andu aya othe macokete gukorwo ati ni mathikitwo ni gutire kuramenyeka wega uria andu aya moimbikitwo kiburi-ini giki kule mwena wa Kericho mbere kureragwo uhoro wa Mĩĩrĩ 14 no riu turari uhoro wa Mĩĩrĩ 33 ciana guratuika ati ni Mĩĩrĩ kana Mĩĩrĩ ya ciana ni 25 na Mĩĩrĩ ya andu agima ni Mĩĩrĩ 8 Mĩĩrĩ ino yothe ironeka ikiritwo ngunia-ini ni kurakorirwo ciega cia mwĩrĩ ndinagie kurakorwo moko merĩ na kuracoka gukorwo maguru mana Mĩĩrĩ ino imwe gukoneka yathikitwo kabere tondu ino ni Mĩĩrĩ ithiite na mbere na kubutha kiundu giki kirona kiriga kuratuikaga ni Mĩĩrĩ 14 riu kuracokire kumenyeka ni Mĩĩrĩ 33 na gwacoka gukoneka ati Mĩĩrĩ 25 ni Mĩĩrĩ ya ciana nyinyi ona imwe ciana iria cionekaga nĩ ta ciana ciagĩkuĩte thutha wa gũciarwo ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya The Standard riu Ndindi Nyoro nĩ erĩte thirikari ya Kenya hanyũke mĩtũkĩ kweheria gĩthĩna kĩrĩa ũrete gũthũka nakĩo gĩthĩna kĩgiĩ maguta marĩa maroneka nĩ marathiĩ na mbere na kwaga na Ndindi nĩ aroiga thirikari ĩbatiĩ gũcokia thaĩrĩra cia maguta ici nĩ thaĩrĩra iria cieheririo cia maguta kana thirikari yeheria igoti rĩa ciringi 7 rĩrĩa yarehire mwaka-inĩ wa 2024 thirikari nĩ yarehire igoti rĩrĩ na ĩkĩongerera igoti rĩrĩa rĩtagwo rĩa maguta na ĩkĩongerera na ciringi 7 maya nĩ maũndũ mekĩkire mwaka wa 2024 koguo Ndindi nĩ aroiga thaĩrĩra icokio kana igoti rĩrĩ thirikari yarehire igoti rĩrĩ rĩeherio igoti rĩrĩ Ndindi aroiga ũhoro warĩo rĩanĩrĩirwo nĩ Kipchumba Murkomen hĩndĩ ĩrĩa arĩ minister wa ũkui na nĩ kuongerera ongerere igoti rĩrĩ rĩa maguta kuma ciringi 18 nginya ciringi 25 koguo ongerere igoti rĩrĩ rĩa fuel levy na ciringi 7 maguta me igũrũ mũno mũthenya wa mũthĩ bũrũri-inĩ wa Kenya tondu President Ruto aingĩra wabici-inĩ okĩreheretie fuel subsidy nĩ wĩtagwo thaĩrĩra na ningĩ agĩcoka kuongerera igoti rĩa VAT agĩũka President William Ruto akorire VAT ĩrĩ gĩkĩro kĩa 8% akĩmĩongerera nginyagia gĩkĩro kĩa ũmũthĩ gĩa 16%. Ndindi Nyoro nĩ oigĩte atĩ no kĩo bei ya maguta bũrũri-inĩ wa Kenya ĩkoretwo ĩrĩ igũrũ ona hĩndĩ ĩrĩa mathogora ma betũrũ thoko-inĩ ya thĩ yothe mararĩ thĩ maguta bũrũri-inĩ wa Kenya matirĩ magwa thĩ na aroigaga kĩũndũ gĩkĩ gĩothe gĩkoretwo gĩkĩehererio nĩ magoti marĩa nĩmo maingĩ thĩinĩ wa lita ya betũrũ. Ndindi Nyoro aroiga bei ya betũrũ mũthenya wa ũmũthĩ ĩnenehetio nĩ magoti maya na aroiga bei nuthu ya lita nuthu bei yayo maya nĩ maũndũ mathiaga magoti-inĩ koguo nuthu ya bei ĩrĩa ũgũraga maguta lita ĩmwe
nuthu ni makoragwo me magoti ma thirikari ndindi no erite ya Kenya matigetikire ng'ano ndaihu ciegie ati bara ya Iran agikora magoti maya ma beturu mari oho aroigire kiundu giki kia Iran gitigoke gutwika ati ni kio wihocio wa mathogora maya gwikora mari iguru aroigire agikora magoti mari oho bei no igugithi na bena gukorwo iri iguru ndindi aroigaga ati oria thirikari ino ya President William Ruto yonire ni wega yongerera magoti maya no gwifati gukorwo ikimeheria agikora ni ma thirikari ina wedi wa kuriira mu Kenya na aroiga igoti ria ona noria mbere herio ginyagia hindi ria githina giki giothe kigi maguta kiricoka gutuika ni kiehera na aroigite VAT ona no eherio biu K0 nigetha a Kenya matigacoke gutuika ni mekurituhurwo ni maundu maya megie bei ya iguru ya beturu. Ngathiti ino ni rarorete uria maundu mahana kundu kuingi na iracoka guthie cienderio-ini cia maguta irakorire mira-ini minene a Kenya magithie na mbere na gwetha beturu kumwona kuratuika gutirani na beturu andu amwe ni makoretwo makiuga maretha beturu nigetha matigakore mena mathina koguo magathi makaihuria itangiria maguta. Petrol station ta cia Shell kuria mwena wa Gatarongai iroigaga ati ni cithireirwo ni maguta maria marendagio no maguta metagwo ma Shell V-Power ma ni maguta ma goro hanini gukira maguta ma kawaida koguo maroigaga matire na maguta maya mangi ma kawaida marendagia maya ma V-Power. Andu aingi ngathiti ni gatariria ni matengerete kuyuria ngari ciao maguta na maroiga mareka uguo tondu ni marerigirira kwahota gwikorwo kwina githina na mihango yao yahota gukinya handu irugame ona kuria uguo endia amwe maguta ni maroiga marekwo mongerere bei ya beturu ona maroiga thirikari itige kuromboia mathogora ma beturu nigetha mendie maguta oria mekwenda. Giki nikio kiundu kiria kirarehe guoya ati endia maguta no gwikorwo ni maguta mahithite na no korwo mahithite maguta maya nigetha bei ikorwo igithie iguru no mahithe maguta nigetha bei igikorwo ikiongerereka. Thirikari iria ingi ireka atia guthikera maguta hindi ino ya mathina maya ma maguta thiini wa thi yothe. Ngathiti ino iratariria uria thirikari kuria kungi ireka kundu ta kuria Sri Lanka thirikari ni eheretie muthenya umwe wa wira uguo andu guku Sri Lanka marathie wira thiku 4 tu kiumia gutirarutwo wira muthenya wa Wednesday andu marero marutire wira mucii na aria angi makaheo holiday ati nigetha manyihie uhuthiri wa maguta uririkane andu marathie mawira maguta ni mahuthikaga maingi no thirikari ya Sri Lanka iroiga andu megwikorwo makiruta wira thiku 4 muthenya wa Wednesday andu makahuruka nigetha maguta matige kuhuthika na njira nene. Kuria Philippines thirikari ni irite honge ciayo ciothe inyihie mihango na muno kuratuika thabari itari na bata ni ikanjitwo nao Philippines na kuratuika riu ni maiyukitie kiundu gia kuruta wira thiku 4 tu kiumia nigetha makorwo magithikera maguta maria menamo. Goko Philippines president witagwo Ferdinand Marcos ni akanjite na akahigithia thabari ciothe itari na bata cia abitha ge thirikari. Bururi wa Spain na bururi wa Italy ni manyihite igoti ria VAT hari beturu nigetha makorwo makigitira andu ao. Spain marehete fuel subsidy ni marehete thairira tere ari Kenya hindi iria kwari na president wetagwo Uhuru Kenyatta koguo ni marehete subsidy teo nigetha makorwo makinyihiria andu ao ngarama ya maguta na no macokete makoya ikinya ria kunyihia igoti ria VAT hari thitima na beturu ni itwaranaga koguo Spain maikite maundu maya ma kurehe subsidy ya beturu na magacoka makanyihia igoti ria VAT hari thitima. Spain manyihite igoti ria VAT hari beturu na gikiro kia 11%. Italy tayari ni meheretie magoti maria metagwo ma excess duty hari beturu na prime minister wa Italy wetagwo Giorgia Meloni akanirira ati bei ya beturu ni enyihitio na ciringi cia Kenya ciringi 37. Japan onayo ni ikirire andu ayo thairira ni mekirite subsidy nigetha bei ya beturu ndigathie iguru. Taiwan onayo ni mekirite subsidy nigetha bei ndigathie iguru matirenda andu mahinyiririke. Taiwan thirikari kuratuika ikirite subsidy cia muigana wa ciringi bilioni 13. Ngathiti ni ratariria uria mabururi maria mangi mareka nigetha makorwo magithaitira andu ao bei ndigagikinya handu ituike ati ni atuika murigo kuri andu a mabururi macio no turi o hau. Inana Israeli no ithiete na mbere na gutukura na bara ni ithiete na mbere na kuhiriria neno ni bara ndituti bara huthu bara ehiririe ona president wa America wetagwo Donald Trump akiuthie na mbere na kuga ati ni magite na miario miega na bururi wa Iran na ona koiga maundu magithie uguo maundu maya mothe ma bara no moneke kamekwamba kuhorera. Bara eno kuratuika niyo yagagitie thoko ya maguta thiini wa thi yothe tondu Iran ni arametie bara eno ginya kuri mabururi maria mangi ma gicigo giki uririkane mabururi maya ni makoragwo makiendia maguta na maundu maya magacoka kwagaga tondu nginya njira ya maguta irehagirwo maguta itagwo Strait of Hormuz ino ni bara taragereka ni undu uria maundu mathiete na mbere na kuhiriria. Jeshi ya Israeli kuratuika ati ni iroigaga ni hurite kundu kuingi bururi wa Iran no Iran nayo ni iraikitie bomu ndito iria iraikitio nginya kuria Tel Aviv ucio ni mucii munene wa Israeli. Mbica ni cionanetie nyumba ya gorofa ithatu kuria Israeli yothe irithi na andu ni maronekire makigeria guthara andu aria marari thiini hindi iria bomu iyo iracokete kugutha nyumba
kitoweo borithi kuria bũrũri-inĩ wa Israeli nĩ maroiga atĩ Iran marahũthĩrĩte bomu ikoragwo ikananĩtio ciĩtagwo cluster bombs. Ici nĩ bomu ikananĩtio, na cluster bombs nĩ kĩbomu kĩmwe gĩkoragwo gĩkĩnene gĩkoragwo gĩkĩrĩtwo njahĩrĩra nyingĩ cia bomu nyinyi gĩtana kinya nĩ gĩthandũkaga na gĩkoiria mbura ya bomu iria icokaga kũgũtha kũndũ kũingĩ oro rĩmwe. Nĩ bomu ũgwati na nĩkĩo ũhũthĩri wa bomu ũyũ ũkoragwo ũkananĩtio, no Iran matirenda kũmenya kana nĩ makanĩtio kũhũthĩra bomu ici, nĩ mambĩrĩirie gũcihũthĩra. Na borithi Israeli maroiga atĩ bomu ĩno ĩrathandũkaga bomu ingĩ cia kiro 100. No Iran no maracokire kuga atĩ ndege cia Israeli cia bara nĩ iragũthira iganda igĩrĩ cia ngathi, ona Trump oigĩte atĩ matikũgũtha indo ta ici. Trump nĩ aroigĩte no magĩkorwo makĩgũtha iganda ta ici cia ngathi, no nĩ aracokete kuga maũndũ macio nĩ atigithia. No Israeli kũratuĩka nĩ magũthĩte iganda ta ici cia ngathi, na Trump nĩ ndoiga he hĩndĩ aroigĩte nĩ kũgũtha ciigo ciothe cia maguta na ngathi bũrũri-inĩ wa Iran angĩkorwo Iran ndĩkũhingũra njĩra ĩno ngũgwetete ya maguta ĩtagwo Strait of Hormuz. Gũkũ nĩ kũrĩa maguta mageragĩrio. Aracoka aroiga maũndũ macio mothe nĩ matigithio. Israeli kũratuĩka ona Trump oigĩte ũguo no maronekanire makĩenda kũgũtha ciigo cia maguta na baibũ cia ngathi. Maũndũ maya nĩmo matũmĩte bei ya petrol na maguta ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na gũthũkana, ona maguta magĩkorwo makĩambĩrĩria kwaga kũndũ gũtiganĩte. Ngũtithia ngĩcoka ndore marĩa me ngathĩti-inĩ ya ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Rĩu family igĩrĩ, ĩno nĩ family ĩmwe kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ na ĩngĩ kũrĩa mwena wa Mũrang'a. Aya nĩ andũ merĩte ateti matige kũhũra ũteti na ciana ciao irĩkĩtie gũkua. Ciumia-inĩ igĩrĩ rĩu atongoria a thirikari ya Kenya Kwanza na mũng'ethanĩro nĩ makoretwo magĩikanĩria mĩario mũno ĩgiĩ ikuũ cia airĩtu erĩ, na airĩtu arĩa makoretwo makĩarĩrĩria ũhoro wao. Hena mũirĩtu ũretwo Regina Wairimu na ũngĩ ũkoretwo ũgĩtwo Maureen Kenyua. Regina arĩ mũrutwo wa fourth year wathomaga electrical engineering kũrĩa Dedan Kimathi University kũrĩa mwena wa Nyeri County. Maureen nake arĩ mwandĩki wa nenda ĩrĩa metagwo blogger. Family cia airĩtu aya rĩu nĩ ciugĩte atĩ ateti nĩ kwaga o mũndũ biũ tondũ maramacokeria ruo rwa ikuũ cia ciana ciao. Maũndũ maya mararĩrĩrio tarĩ maũndũ ma siasa, no kũrĩ family ti ũhoro wa siasa. Ũyũ nĩ ũhoro wa kĩeha kĩrĩa makoretwo nakĩo kĩgiĩ ikuũ cia ciana ciao. Kũrĩa mwena wa Mũrang'a family ya Regina Wairimu nĩ ĩroiga ateti matindaga kũu makĩmera macokie ndeto ĩno yothe ya gĩkuũ gĩake atĩ ĩcokio riko nĩgetha mone harĩa megũgĩkorwo makĩrutia mũteti ũmwe ũrĩa ũkoretwo agĩkuruhanio na maũndũ maya mothe. Regina ngathĩti ĩno ĩroiga akuire February 12 mwaka wa 2023. Agĩkua nĩ arĩ na ihu rĩa mĩeri 8. Akuĩrire thibitarĩ wa Nyeri County Hospital na gũgacoka gũkamenyeka akuire nĩ ũndũ wa kura thakame mũno. Nĩ thakame oirire mũno nginya agĩkinya handũ ha gũkua. Mwĩrĩ nĩ wekirwo ũthuthuria wa postmortem nĩ ndagĩtarĩ wĩtagwo Bill Muriuki kũrĩ February 17, na ndagĩtarĩ agĩcoka gwĩkĩra ndeto mũkonde akiuga Regina akua nĩ ũndũ wa kura thakame mũno agĩthiĩ kũheo mwana. Gathoni wa Mocomba mena Kimani wa Icũng'wa nĩ manyitanĩire na Aaron Cheruiyot makoiga nĩ moĩ mũteti ũmwe mũnene gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya atĩ akoretwo agĩkĩra airĩtu ihu na agacoka akamoraga, na President William Ruto gĩkĩ no kĩũndũ agwetete oro nake. Ĩno nĩ mĩario onake aingĩrĩire. No famĩlĩ nĩ iroiga ateti aya nĩ magĩte ũmũndũ biũ, nĩ magĩte thoni, atĩ aya nĩ andũ ao mateire, aya nĩ andũ makuirwo nĩ andũ ao, na maroiga matũrĩte na ruo, no rĩu nĩ kĩronda kĩroka gũthigithwo nĩ ateti arĩa matarĩ na tha, na nĩkĩo maraingĩrĩria maũndũ ma ikuũ cia ciana ciao maũndũ-inĩ mao ma waũrani wa nguo cia gĩũteti. Mwaria wa family ĩno wĩtagwo Francisca Wambui aroiga nĩ makoretwo na nĩ andũ nginya kũrĩa mũciĩ kwao, na atĩ andũ arĩa makoretwo makĩmakora nĩ andũ a thirikari arĩa marenda gũthinĩkĩrĩria family nĩgetha ĩcokie macira maya riko, nĩgetha maya macoke gũtuĩka nĩ macira ma kũhumbũra na nguo cia gĩũteti. Wambui aroiga nĩ mathinĩkĩrĩirio mũno gũkorwo makĩambĩka cira ũyũ werũ, na atĩ andũ a family nĩ makoretwo makĩrwo atĩ he mweru wonekanĩte, na makoretwo makĩrwo atĩ he mũteti wĩ gatũ na mũteti wĩ ngumo gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ũrenda gũkuruhanio na gũkuithio mũrigo ũyũ wothe. Oho Wambui nĩ oigĩte atĩ andũ amwe a family nĩ magucĩtio na makerwo kana makerĩrwo ciringi mirioni 10 bata nĩ metĩkĩre tu gwĩta press conference kuga mũteti fulani wĩ ngumo gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya atĩ nĩ orakuruhanio na maũndũ maya, na makoiga atĩ kana metĩkĩre kuga ũthuthuria wa gĩkuũ gĩkĩ ũkorwo gĩkĩka rĩngĩ. Koguo atĩ andũ amwe a family nĩ maragucio kando, nĩ andũ arĩa maramerĩra ciringi mirioni 10 nĩgetha metane na metĩandĩkia mohoro moige nĩ merenda maũndũ maya mothe makorwo magĩcokio riko, kana cira ũyũ ũkorwo ũgĩcokio riko. Wambui aroiga ateti nĩ kwaga magĩte mũtugo na makagatha biũ, na koiga gĩkuũ kĩa mwana wao kĩrenda kũhũthĩrwo tarĩ itharaita rĩa gĩũteti, na makoiga kĩũndũ gĩkĩ matingĩtĩkĩra. Rigathi wa Gachagua mbere ĩyo nĩ okĩrire President William Ruto nĩ ũndũ wa mĩario ĩno, na hĩndĩ ĩyo Rigathi nĩ oigĩte atĩ President aigĩte atĩ ena petty mindset, atĩ rĩu President nĩ akoretwo akĩoya propaganda ĩtũire rĩu thĩinĩ wa nenda cia social media, na agacoka kũmĩtua tarĩ propaganda yake ya mwaka wa 2027. Family ya Maureen Kenyua onayo nĩ ĩreganĩte na matũhũhũ marĩa makoretwo marĩtio nĩ wakiri ũmwe gũkũ
gũkũ Nairobi atĩ mwana wao agĩũka gũkua nĩ arĩ na nguraro ya rithathi mũtwe. Maroiga matiũĩ kĩũndũ ta kĩu na macio nĩ matũhũhũ. Famĩlĩ ĩroiga macio nĩ maheni na magacoka makoiga nĩ mũtũhuhĩko. Maureen akuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara mwaka wa 2019. Rĩu famĩlĩ ĩno yake maroiga ona tio marandĩkĩire DCI marũa makuga gĩkuũ gĩake gĩthuthurio rĩngĩ na makoiga o nĩ moĩ mwana wao akuire mũtino-inĩ wa barabara na nĩ macokire kũiganĩra na gwĩtĩkĩra atĩ nĩ makĩũndũ gĩkĩ nĩguo gĩkĩkĩte. Ũyũ Maureen nĩguo ndagweta arĩ bloga wa kũrĩa mwena wa Mathira. Arĩ nduthi-inĩ koguo nĩ gũkua akuĩtwo nĩ nduthi ĩrĩa yacokire kũgũthana na ngari mũthemba wa Toyota Sienta. Ndereba wa ngari ĩno amagũtha nĩ ambire kũra no nĩ acokire kũnyitwo na agĩcoka agĩthitangwo na cira ũcio ũgĩthiĩ na mbere na ndereba ũcio akĩonekana mahĩtia na ndereba ũcio onwo na mahĩtia. Famĩlĩ ĩno nĩ yacokire kũrĩhwo, ndereba ũcio agĩcoka kwerwo makinya marĩa makĩagĩrĩire ma kĩwatho. No rĩu ndeto nĩ ciumbũkĩte atĩ ithe wa Maureen wĩtagwo James Kinyua Macharia nĩ andĩkĩte marũa atĩ gĩkuũ kĩa Maureen nĩ kĩbatiĩ gũkorwo gĩgĩthuthurio rĩngĩ. Koguo nĩ ithe wandĩkĩte marũa atĩ gĩkuũ kĩa Maureen gĩkorwo gĩgĩthuthurio rĩngĩ. No nyina wa Maureen aroiga ũyũ Kinyua, ũyũ ithe ndarĩ arera Maureen, ona Maureen yakwa ndathire macakaya, ona ndathire mathiko, makarigwo nĩ kĩĩ gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Rĩu mũndũ ũtũire akirĩte mũndũ ũtathire macakaya, mũndũ ũtathire mathiko, rĩu oro rĩmwe nĩ arahũka na kuga atĩ maũndũ nĩ mathuthurio korwo nĩ ma nĩ arĩ na bata na mwana wake. Nĩ angĩonanĩtie bata ũcio hĩndĩ ĩrĩa mwana ũyũ akuire rĩa mbere, hĩndĩ ĩrĩa mwana athikagwo. Maroiga gĩkĩ gĩothe nĩ kĩũndũ kĩohanithanĩtio na maũndũ ma gĩũteti na makoiga matikwenda gĩko gĩkĩ gĩothe gĩa ũteti, especially tondũ mararia ũhoro wa ciana ciao ciakuire. Macio mothe nĩ maũndũ marĩ ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ.